Thikũ igĩrĩ kuma mandagĩtarĩ a kaunti ya Nakuru kwambia mugomo wao, mandagĩtarĩ a kaunti ya Meru NIMAHEANITE notithi ya ciumia 2 kũrĩ thirikari ya kaunti ĩno, makiuga nĩ mekũiga mĩra yao thĩ wona maga kũhingĩrio mabataro mao. Mandagĩtarĩ aya maugĩte gutungatĩra mũingĩ kaunti-inĩ ĩno nĩ ũndũ mũritũ, amu marutĩte wĩra mĩaka mĩingĩ na matirĩ mambatĩrio ngathĩ, na oho gũtirĩ macini cia kũigana cia gutungatĩra arwaru. We have only 2 weeks to go on strike and nothing else will solve these problems but strike. Na sasa tunasema hata wale ambao wako na magonjwa wanashindwa hata kwenda kupata matibabu, na vile vile katika hayo matibabu hawana zile package za insurance ya kwamba hawajaweza kulipua pesa na serikali, kwa hivyo hawezi kupata matibabu wanapopata magonjwa mbalimbali. Mwandiki wa kiama gĩa KMPDU kaunti-inĩ ĩno Dennis Mugambi augĩte notithi ĩno ĩgũkinyeria tarĩki 8 mweri ũkĩte, makiuga nĩ ũndũ wa gĩconoko kũrĩ thirikari ya kaunti ĩno, amu macũngagĩrĩrio gũtũma arwaru kaunti ingĩ, amu thirikari ya kaunti ĩno ndĩonanĩtie wĩrutĩrio wothe harĩ gũtigĩrĩra marĩ na macini cia gũtungatĩra arwaru. Number of our doctors have complained to us that the only work that they have in the hospitals, due to lack of equipment, due to lack of laboratory reagents, and due to lack of drugs and supplies, the only work that they have in the hospitals now is only to supervise death. Mugambi nĩ athiĩte na mbere na kuga arigitani a mĩrimũ ya mwanya ta mũrimũ wa kansa nĩ mathamĩire kaunti iria irĩ na macini ici, na oho arigitani aya matikoretwo makĩambatĩrio ngathĩ. We have lost another doctor, ameenda ile hospitali ya KUTRH. So it is a pity that in Meru County today we are almost closing the cancer center, the only cancer center in this particular region of Mount Kenya East that has been serving our patients. Is getting close because of the failure of the government to promote those doctors. Maugĩte mageria mao ma kunanĩra njũng'wa na gavana Kawĩra Mwangaza nĩ maringĩte ihiga na makandĩka marũa kũrĩ thirikari ya kaunti ĩno makĩenda mongererwo mĩcara, kuongererwo arigitani mathibitarĩ-inĩ, oro ũndũ ũmwe na kwambatĩrio ngathĩ gũtarĩ macokio monaga. Tumejaribu kwa njia mingi sana kupitia kuandika nyaraka mbalimbali, kujaribu kukutana na wafanyikazi wake ambao wanafanya kazi pale, katibu katika ofisi yake na wengine, aswa kujaribu kutatua tatizo hili ambalo linakumbwa wafanyikazi. Ukizungumza, ukiuliza utapandishwa ngazi lini, wewe unapewa nakala ya kupigwa transfer ya kuondolewa mahali ulikuwa unafanya kazi, unapelekwa mahali ingine. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangari wa Kamau.